thutha wa kiumia kimwe magĩethana na David Kibet hatarĩ maciaro, ũrĩa ũrarĩ abithaa wa borithi ceceni ya Muoroto mũciĩ mũnene wa Nairobi. Bamĩrĩ ya Kibet nĩ yumĩrĩtie na kũũria thirikari ĩmateithĩrĩrie na indo na andũ a gũcoka rũĩ rwa Nairobi gwethana na mwĩrĩ wa mwana wao. Amwe arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio nĩ maremereirwo kuonania erutĩri a gwĩthambĩra maramateithagĩrĩria. Pale wamepikisa kufanya ile kitu, ningeomba haongeze resources na watafute ile watu wanatoa ile watu kabisa, ile resources naweza fanya na ifike tukamilishe hiyo kitu, kwa sababu hata mimi ningependa kushika mtoto wangu, kwa sababu mtoto alifanya kazi ya maana. Efforts ile wamepewa bado haijafika ile kiwango yenye sisi kama family tunasema imetosha. Bado tunahitaji more resources, especially personnel wa kuingia mtoni. Kibet agũire irima rĩrĩ thutha wa kũhonokia andũ ana makwamĩte mahingĩrĩirio nĩ maaĩ. Bamĩrĩ ikiuga mangĩamũkĩra ũteithio wa indo iria ciagĩrĩire ahota kuoneka. Watu ine mwishowe mtoto wangu ndio akaingia maji because ya watoto ya wananchi. So mimi ningeappeal serikali kuona kama mzazi hakikishe wamenitafutia mtoto yangu mpaka nikapata, kwa sababu ile kazi alifanya kama officer ya polisi anaweza kupoteza maisha yake kwenda kuacha kulete watu na warudi kufunga hiyo nyumba. Maya magĩthiaga na mbere kuma na kĩeha itũra rĩa Kayet, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai, kaunti ya Nakuru, mathiko-inĩ ma Simon Rotok, abithaa wa borithi ũrĩa woragirwo nĩ aici a mahiũ kaunti ya Baringo tarĩki 19 mweri ũyũ wetatũ, noragirwo nĩ aici acio mũciĩ gwake thutha wa gũthiĩ rũtha. The officer was obedient. The officer was ready to work anywhere. The officer had the courage. We as police department or as Rachonyo North fraternity, we feel that we have lost an asset to us. Ningependa kuomba rais kwa unyenyekevu, rais wetu, suluhisha hili jambo kule Baringo North, kule Baringo South. Tunahitaji your word. We need you to visit even those people. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.